Ndĩ single mother na ndĩ wa ciana 4, na nĩ irorete igũrũ na ndirĩ mũndũ wa kũndeithia. Kĩrĩa ndĩrategemeagĩra nĩ makara macio. Koguo niĩ ngĩkinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwĩmena na kwĩyagĩra bata, ngĩona ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ kaba gũkua, na ngĩ decide tondũ ciana ciakwa nĩ nene, ngiuga nguoya njiko nyingĩrie nyũmba na carbon, nĩ tondũ nĩ tũgũkua na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya kĩrĩa gĩatũruta muoyo. Na rĩrĩa ndeharĩirie gwĩka maũndũ macio, reke njuge nĩ Ngai wĩkaga maũndũ make, nĩ tondũ nĩguo ndathire ngĩtũngana na ndagĩtarĩ wĩtagwo Michael Mũnene, na anyona ũguo, nĩ tondũ anga nĩ depression ndakinyĩte ha depression, akĩona ndĩna thĩna, nĩguo twaririe nake, akĩnjĩta tũkĩarangia, na kuma hau nĩ tũtwaranĩte nake mũno, tondũ nĩ anjaragĩria, nĩ okaga kũnjarĩria. Ndagĩtarĩ mũnene, kumania hau nake nĩ anjĩkire counseling, tondũ meciria nĩ mathiĩte magakinya mũico, ngeciria kwĩruta muoyo. No rĩrĩa madam ũrĩa okire na ndagĩtarĩ, mũtũrĩre nĩ wacenjirie na njĩra nene, tondũ nĩ ambire akĩnyonia hena mũtũrĩre ũngĩ, meciria marĩa ma kwĩita magĩthira. Kumania hau nĩ aheire tricycle, ngari ya magũrũ matatũ, na no ndĩkĩhoe mũndũ wĩna na hau ũtindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre nĩ eyumĩrie, nĩ atige gũikara hau, na no oke acemanie na ithuĩ mũtũrĩre wa gũthĩte, na rĩu nĩ tũrona hena ihinda rĩngĩ rĩa gũkĩra. Tukiona step ya mbere nĩ kwanjĩrĩria community based psychosocial counseling and guidance, tondũ twĩna expertise thĩinĩ wa organization ĩno itũ. No ũndũ wa kũmakania nĩ twaria na andũ aingĩ arĩa tuonaga mena thĩna meitũrũra, andũ aingĩ nĩ mageragia gũkorwo mageretie kwĩruta muoyo, na nĩkĩo twa understandire nĩkĩo nĩkĩ kwĩna thĩna mũnene mũno kũigua kwĩna ũhoro wa kwĩruta muoyo na ũhoro wa njũragano thĩinĩ wa family. Wĩruti wa we muoyo, andũ arĩa ma-affectĩtwo mũno nĩ youth arĩa matandĩkĩtwo mawĩra, arabu arĩa morĩire magĩa na thĩna mageciria kũrĩa mangĩũrĩra nĩ kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia, na koguo thĩinĩ wa gũtua matua magakorwo me thĩ. Koguo manyitwo nĩ tũthĩna tũnini, ũkona nĩ oya mũkanda, kana nĩ anyua ndawa, kana ahũthĩra njĩra yothe ya kwĩruta muoyo. Nĩ tũgeretie, right now twĩna andũ makĩria ya 15, na nĩ tũrathiĩ tũkĩnenehagia catchment area. Twanjĩtie ndũnyũ njerũ, rĩu nĩ tũkinyĩte Engineer, tũgakinya Cobe thĩinĩ wa Nyandarua County, nĩ tũkinyĩte Mawingu, ta rĩu tũrorete Mĩharatĩ. Very soon tũrenda tũkabe Nyandarua County yothe na Kenya yothe o ũrĩa kũringana na mahitaji. No tũrie andũ, wona mũndũ ethikĩrĩte, ahorerete.